Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 21. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM, kanitha wa kũrikĩria. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Karibu na nĩgetha tũrikĩrie hamwe, tũmanĩrĩrie hamwe, twĩkĩrane hinya hamwe. Ona to ũguo ningĩ mahinda maya kwĩna mbura, kwĩna heho, na maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩ ihinda rĩa kũgatha Ngai na kũmwĩra nĩ wega. Na karibu sana rĩu nĩgetha tũthare mahinda, ĩni tũrikĩrie hamwe wega mũno mũno makĩria, na ũigue na mana twitherũ harĩa hagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ĩni na nĩndĩrakuona live kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, Blessed and Favored. Nĩndĩrona ona arĩa marĩ kũrĩa Silent Listener, ona arĩa marĩ diaspora, harĩa hothe ũrĩ, nginya andũ akũrĩa gũgwĩtwo wa Mũthari. Kũrĩa rĩu wa Mũthari nĩ Gatũndũ North. Andũ mageithĩke mũno kũu, neo nĩ njũĩ nĩ moe gũthara mahinda. By the way, ndaririkana kaũndũ nĩ ũthiaga rĩngĩ ũkeyandĩkithia, rĩngĩ ona ko nĩ gĩbandĩ, rĩngĩ ũgathiĩ ũkandĩkithia rĩngĩ rĩtwa rĩaku, kana ũkandĩka rĩtwa rĩaku, macini ĩrĩa ĩra capture ĩkaga gũcapture ciugo ciothe. Ta rĩu no ũkore mũndũ wĩtagwo tuge ta rĩngĩ ta rĩu ũgĩthiĩ kũu wa Mũthari, nĩ kũrĩ family ĩtagwo ya Mũtũra. Rĩu ũgathiĩ wakora nĩ kũrĩ mwanake kũu wao ũkoragwo kwa Royal Media, reke ndĩmũhũthĩre example. Rĩu etagwo Peter Gĩtaũ Mũtũra. Rĩu Gĩtaũ agathiĩ akĩregister rĩngĩ, ũkenda kũmũtũmĩra mbia thimũ-inĩ ukamũtũmĩra, wamũtũmĩra rĩ akĩandĩkithia marĩtwa ma M-Pesa rĩ, rĩu ngwĩciria agakorwo ndakonfamire wega. Rĩu ũgathiĩ ũgatũma mbia, ũkona handĩkĩtwo Peter Gĩtaũ Mũtura, makeheria yu ĩmwe. Rĩu rĩ ũkamaka ũkarigwo atĩrĩrĩ, we mũndũ itherũ anjĩire wĩtagwo Mũtũra. Rĩu akageria gũconvince, no we nĩ ũrona atĩrĩrĩ, anga nĩ Mũtũra, anga nĩ Mũtura. Rĩu andũ magĩconfirmage maũndũ mao, mũndũ ona agĩthiĩ kwandĩkithia ndũkanekore handũ haceke, wĩkore rĩu andũ magĩgũcenjia rĩtwa. Ndĩkoguo nĩgetha andũ a Gĩtaũ matikanathiĩ andũ macamanie na andũ a Inoro mamwĩre, we Mũtura ũka, mũtikanamake. Nĩatwamũtũmĩra kanyamũ tuonaga rĩtwa rĩkĩruta. Tuonaga rĩtwa rĩkĩruta. Anyway, karibu sana. Aya marerwo kũrĩa Facebook rĩu nĩmathekereire mũno. Mũndũ anjĩra atĩ ndungata nĩ waigua ahũtorĩre woka gũtũhunjĩria, nginya waririkana Mũtura na kapiripiri kwa umbari. Reke tũgathe Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndoka gũkũũmĩrĩria na twĩyũmĩrĩrie na tũgĩe na hinya. Nĩ kũritũ kũrĩa angĩ gũtarĩ kũritũ. Ona he mũndũ wakinyire handũ akiuga atĩ ndũkanoige atĩ we nĩwe, ndũkanoige atĩ nĩ kũũru mũno gũtirĩ mbia. Uga niĩ ndirĩ tondũ kwĩna angĩ menacio. No rĩrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na maũndũ marĩa mekuo rĩ, nĩ tũrabatara hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere. Andũ nĩ marigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ, nĩ mathiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ, nĩ matengeretio nĩ maũndũ maingĩ, ona mena meciria maingĩ, ona mena maũndũ mareyũria ciũria nyingĩ. Ta rĩu ona aciari ũngĩmarĩria thaa ici rĩ, irahũrwo titi thukuru, gũcokwo bithi na maũndũ marĩa mangĩ marabatarania. Na o mũndũ ena kaũndũ karĩa kamũgiaga o mũthenya eyũragia, kaũndũ gaka gakanjeherera rĩ, gagakinya mũthia rĩ, gagakinya mũthia ha, na nĩgetha maũndũ magĩrĩre kwagĩra mũno makĩria. Na nĩ atĩ he mũndũ ũmwe mwandĩki, na mwandĩki ũyũ etagwo Livingstone, na atũraga athomaga andũ arĩa manandĩka maũndũ manene, maũndũ ma hinya, ona to ũguo ningĩ ona akandĩka ng'ano cia andũ me ngumo mũno ta Vincent van Gogh, ona ningĩ mũndũ gwĩtwo Charles Darwin. Na Charles Darwin agwetwo nĩ ũmenyaga ũhoro wa evolution theory. Na mũthenya mũthenya rĩ akĩũrio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Livingstone akĩũria atĩrĩrĩ, ũhotaga atĩa hihi ona mĩtũrĩre handũ ũkamĩmenya na
ukamita huko no kahota kumiandika wega. Mudogo to Livingstone oigire atiriri akiaria ni oigire atiriri ati nyandikaga uhoro wegi andu aria miturire-ini hao mari na kioneki mari na iroto cia undu ungikinyanira na magithie na mbere na wira ucio na toguo ningi makigerera ruo ruingi makirutaniria makigeria na gwika research yao makigeria na kuringithania maundu makigerera ruo ruingi ona toguo agiona makiremwo ni guthie na mbere ni tondu ni mahatikirwo ni matindikirwo ni mokereirwo ni mamenereirio na akiuga atiriri ona magerera macio mothe no mathiaga na mbere na ukinyaniria cioneki na iroto ciao na ni atiriri magikorwo mwisho wa maundu ri na marigererio ma maundu ri magitorania makihingia maundu maria mendaga roka gukwira ndukae gukua ngoro ni kuri Ngai uheaga andu hinya wa kuhota guthie na mbere na muturire ni kuri Ngai uhotaga guthie na mbere na gutwarithia na mbere miturire hitu ni kuri Ngai ukoragwo na manatitherwa kirumbuia andu ake taririkana Israeli makigera thina muingi muno makigera ruo ruingi muno mari kuri ithamirio Babylon ona makona mathina maingi muno ona toguo makahuthio ona makagererio ruo ruingi muno makiria ona makona mathina maingi muno makiria ona makagera maundu maritu na mona vyo gwetwo Habakuku agikinya handu akirora maundu maya mothe thiini wa Habakuku 3 haria muhari wa 19 akirikiriria tondu ni ambiriria kuga atiriri ati migunda no yage maciaro ona mahiu mage maciaro ona toguo agithie na mbere na kuga ona mithabibu yage guciara na maundu maria mangi no akiuga gatagati-ini ka maundu macio mothe ri muhari wa 18 thiini wa Habakuku 3 ona kungituika uguo ri no gukenanga akenera Jehova jaja muke ngoro ni undu wa Ngai wa uhonokio wakwa muruna mwari wa ithe witu ni wega kurugama na hinya ni wega kurugama utekugwagwa mwari wa 19 niguo ujikiraga hinya muno ugaga atiriri Jehova mwathani ni we hinya wakwa ta makondo ucio reka wihokere mwathani ni we hinya waku niwe gukuhotithio kinyanire niwe gukurumbuhia akathina mbere kuati niwe wikagira maguru makwa hinya ta mari ma mugomo wa thwariga akandugiria ngerage kundu gwakwa kuria gutugiru ati mwathani atuheaga hinya ni atwikiraga hinya ni atuhotithagia gutobora ni atuhotithagia guthie na mbere ni atuhotithagia gutwikira hinya ringi twanagerera maundu maingi twanorwo ni hinya ona wereke we mundu urenda gwikana ni urakurigithio kwambia naku no kurutia naku no kugeria naku ndoka gukwira etia hinya uri uma kwe mwathani cuthireria mwathani aguteithia wihokere mwathani undu ucio ndugakue ngoro ndukorwo ni hinya egithe tautu twinaga ati nani ni njui ndire hinya mwathani wagwitiriria nditisha shaitani ni manatitheru no gie na hinya na mwathani ri arokuha muhotoro wa uhoti kana tiguo nao Mikaranja ari tha 8 na dakika 28 ni kurikiria turarikiria guku ni kwa Inoro ini Ngai akagia miguu yake kahurunja thu
maguru makwa ihenya gahota gutengera ta thwari ga mugoma ni kuri Ngai wikiraga andu ake hinya ona kwaritu hona kwarura hinya witu kuma kwi mwathani ona ni ndona ta BK the brother kiuga my favorite muhotoro magothe wa ndegwa wa irimu wa kago ona mwatha bobu wa makombo kithegio ni ndirakuona guku ni kwa inohoro yarwekira maguru makwa ihenya makuihenya na makwa ihenya ta thwari ga mugoma ndugakue ngoro ona wagwa ukira ringi wirutanirie wihe hinya ona ningi wihoke mothe ndanu wa wandu thegio muno makiria no rajira wisha mata gusherera maitu wanyu asante sana ona mugoma vida ine damuona na Mwangi Njogo wa Ishakashiro kuria tetu ria wa kiruri ni ndakuona asante sana ona mudogo to Michael Njogu wa Kivirigwi thegio muno makiria ona Njoguna wa Ruthuri thegio muno tugitwara na wega team blessed and favored asante sana ona gathini wa Njoguna ni ndamuona ona Naomi Njoguna akuria busy Kayore Lilia ni Bashawazi Mama Samuel Mai na Mataiga asante sana ubarikiwe na Joshua wa Rohio Victoria Boston USA God bless you and do you good Steve Tachi Muiga ikwerwa atia ni tuthiete wega tugatwarana wega na Ngai ahe andu ake hinya na mahotanire na marumbuie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na onekanire andu ake ona family ya mutigaire hana moya kuria marumaneti Nyahururu poreni sana Bishop Kamuri wa moya ona wa toguo ningi Reverend Priscilla KJ na family yanyu murethaga ukahurukia yu mama muthenya wa rucio kuria gugwitwo Marumanet twi hamwe muno Ngai amurathime na amwe hinya na amumirerie nake maitu hana moya ahurukie ohoro na aria giothe maragirira morito matiganite Ngai witu aromuririkana Ngai witu aromukinyeria wega wake Ngai witu aroka na murumbuye maundu-ini mari mothe
ona aroka na mutoraniria ni tondu ni ari hinya ni tondu ni ekaga ni tondu ni okaga na ni tondu ni arumbuyagia andu ake na akamahotanira ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. Sana Ndegwa ni ndakuona ona aria meja wa bururi Ngai aromuririkana na aromurathima na aromwika maundu mega na motugi ona magegani ona mundu kunyandikire ndimuririkane muno na mahoya gwitagwo someone ni Sara Ngai arokuririkana Esther Castovi kuria Naivasha. Thank you muno, tuthi na mbere na kwihoka mwathani kurigania kwina mbia cia kuria kwa rebesha star 272 star 1 hash ukanumira makinya mari ogutaririo 10,000 50 100 magana meri magana matatu o Sunday milioni na nuthu o Saturday na cio thina ukure mecirio thake na igiri kino aria makinyetie 18 metekiritio guthaka rebesha Shesheni hakuhe nawe. Na tugithia na mbere ni tondu Ngai ni okaga na akarumbuia andu ake na akahotanira andu ake na akamanya marurari muro na mwari wa ithe witu. He hindi mundu atengeragio ni maundu, he hindi mundu atengeragio ni maundu na atengerania namo na arumbuiania namo ona mundu agaikara thi akaya kwandika ibuku akaya gutariria rwana. Nikio onaga andu aingi managera ruo ruingi, mundu ni aimaga na karugano, mundu ni agiaga na huira, mundu ni aigaga ndagereire maya na maya, mundu ni aigaga ha nginyete na nginyetio ni muturire oiya wakwa no Ngai andeithirie no Ngai anumbuirie. Ni hari muthamaki ogwetwo Daudi thiini wa kirikanio. Daudi ni atengeririo ni maundu maingi na thu nyingi na akigerera mbara nyingi na akigerera nditi nyingi na akigera ruo ruingi ni tondu thamaki wohagirwo ruo-ini na gitindikwo ni maundu muno makiria. Taru he muthenya umwe hakinyete na Daudi na andu ake magikinya itura ria kuria Zikiragi na itura riu ria Zikiragi ya Mareki ni mari tharikite mwena wa guthini ona Zikiragi rikahurwo rigacinwo na wikinya handu hari haruru muno makiria. Imagine atumia magetaho indo ciothe ciare kuo iria nyinyi na iria nene ona matioragire mundu ona umwe no ni magwatire migwate magithiira. Daudi akinya itura riu aikora ricinitwo atumia matire kuo ario ona iretu magataho. Daudi na aria mari hamwe nake makianirwo nginya makiaga hinya wa gucoka kurira ringi. He ndi mundu hariraga ukarira utuku na muthenya ukarira ugacakaya ugakorwo na manatithiru nduri kindu utigitie nikiriro ni tondu wa ruo ruria ugereire, ni tondu wa thina uria wonete, ni tondu wa maundu maria ugomanite namo, ni tondu wa maundu maria uragererio ni muturire ukarira aya kuratuika maririre nginya kiriro marira kiriro kiria kiari kinene muno makiaga hinya wa gucoka kurira ringi. Na Daudi akiorwo ni hinya muno na andu aya magikinya handu makiona Daudi no mareitheirie maundu maya no mwaka tumuhure na mahiga nyuguto. Ta imagine maundu macio mothe, ta imagine ruo ruria uragerera tha ici, ta imagine kiriro kiria wina kio, ta imagine maundu maria uraikara thi ukegarura ukaga toro, ta imagine ugekora thina-ini ugekora maundu maritu ugekora wina ruo ruingi ugekora mathina maria ugereire ni maritu muno makiria ugakora ukarigwo ni atia ukarigwo guikara atia ukorwo ni hinya. No Daudi ona gutari uguo ni eyumiririe ni kwihoka Jehova Ngai wake. Muruna mwari wa ithe witu wiyumiririe na wihoke mwathani, wihoke mwathani rugendo-ini ino mumenye wega tari nganja ona wona athina tiga guoya wiguoko-ini igwake nduka. Wihoke mwathani wiyumiririe ni tondu Ngai ni mwihokeku ni wa kwihokeka na ni aturage hokete. Na hani ara Daudi makinyete karu-ini ka Besori na nikio Varubugu araturirikania ndakinyete Besori handu hakurwo ni hinya nake mwathani na mugambo akinjariria ndigetigire ni tondu hotani umaga kwi Ngai ona ndoka ukwira hotani waku ukuma kwi Ngai. Oh yes, ndakinyete Besori handu hakurwo ni hinya. Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiri. Ndakinyete Besori handu hakurwo ni hinya Kablo Kenya meria na hinya na ringo Nikira dire tigere orona bararura Kodo tire modo kano doku magana jula
kĩnjĩra ndiretigĩre ũtũgĩrio gũtumaga irathĩro kana ithũĩro no kumaga na kũrĩ we mũiyũre nĩ thano njũru nĩwe ũtũgagĩria mũndũ kanoka mũmbathoni nakinyĩte mecari handũ ha kũũrwo nĩ hinya mĩbango kĩnyũmĩrĩria na hinya na riri mũingĩ kĩnjĩra ndiretigĩre oro na mbararũra tondũ gũtirĩ mũndũ ngano ndũkumaga na thutha Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Wakwa mũnyũmbi na mũrũmbũya na nĩnjũĩ ndũkariganĩria nyiki mathĩna-inĩ ĩkĩnĩ ũrĩhonokagia na hinya no ti waku nakinyĩte mbecoari handũ ha kũũrwo nĩ hinya mĩbango kĩnyũmĩrĩria na hinya na riri mũingĩ kĩnjĩra ndiretigĩre oro na mbararũra tondũ gũtirĩ mũndũ ngano ndũkumaga na thutha nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ wanjikĩrĩire rĩrĩa ndarĩ mathĩna-inĩ na guoko gwaku kwahoti ũkĩnyinĩra thĩna wakwa kĩrĩro kĩa ngoro yakwa nakĩo baba ũkĩnyinĩra ũrogoco na rokurio tondũ we wĩ mũhonokia nakinyĩte mbecoari handũ ha kũũrwo nĩ hinya mĩbango kĩnyũmĩrĩria na hinya na riri mũingĩ kĩnjĩra ndiretigĩre oro na mbararũra tondũ gũtirĩ mũndũ ngano ndũkumaga na thutha waririe na mũgambo kĩnjĩra ndiretigĩre ũtũgĩrio gũtumaga irathĩro kana ithũĩro no kumaga na kũrĩ we mũiyũre nĩ thano njũru nĩwe ũtũgagĩria mũndũ kanoka mũmbathoni nakinyĩte mbecoari handũ ha kũũrwo nĩ hinya mĩbango kĩnyũmĩrĩria na hinya na riri mũingĩ kĩnjĩra ndiretigĩre oro na mbararũra tondũ gũtirĩ mũndũ ngano ndũkumaga na thutha nakinyĩte mbecoari handũ ha kũũrwo nĩ hinya mĩbango kĩnyũmĩrĩria na hinya na riri mũingĩ kĩnjĩra ndiretigĩre oro na mbararũra tondũ gũtirĩ mũndũ ngano ndũkumaga na thutha Mũciĩ wa Tũgĩnotana. ndakinyĩte mbecoari tinake Daudi akĩyũmĩrĩria na njĩra ya kwĩhoka Jehova ona wĩyũmĩrĩrie na wĩhoke Jehova mũno makĩria na maũndũ maku magĩrĩre arĩ thaa 8 iratigia kuota ndagĩka 15 ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũgĩnotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria Josephat Kanake nĩ ndamuona na Mika Kĩrago nĩ ndamuona na Magothe wa Ndegwa ona John Ngumi wa kũrĩa Kĩamatheri asante sana and God bless you na gwĩke maũndũ mega na Adimiro Kĩng'ori nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona Jamba Makutano Masagana thengio mũno makĩria asante sana na Mwangi wa Gashu wa kũrĩa Mũnunga thengio mũno makĩria na ngeithĩrio mũtungatĩri wakwa na mentor wakwa na mwarimu wakwa Reverend Simon Kamande akũrĩa PCA Karen Central Parish ina no aradirikania
ati ordination yakwa ni mweri mugwanja mweri wa kenda, na nikio ndenda nawe kunyitio gani mweri mugwanja mweri wa kenda, Sunday ya mbere ya mweri wa kenda, mweri mugwanja mweri wa kenda, na igongona rikambiriria thaa 3 kuria PCA Karen Church area riganitie na The Hub haria Karen Shopping Center. Unagioka na gari cia moige kuigira gari cia 110 cia gongo haria Railways kuigira opposite police station, wakira mukira wa faro kuituka police station dispensary eo PCA Karen. Na karibu sana tuthina mbere na gutungata mwathani maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe. Goko ni kwa Inoro na guo mucie ni wo tuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni na maundu ni mega na maundu ni maingi matari maringithie na Ngai agathwa maundu-ine mari mothe haria hothe uri guku bururi-ine na nja bururi. Ngai akurathime na tondu ni twaria na kuwekira hinya na kwaga kunoga na kwihoka mwathani, na to uguo ningi twihoka mwathani tutiritoragio na tutirihotagwo ni ati mwathani ni tukimuhete maritwa maingi ora tukamwita bendera ya hita yari rukogwa tukahotana, na nikio tukumwita nisi twamwita njire agatuhe kiria giothe ubataire amukira thiini wa ritwa ria Jesu, na maundu maku mothe magirire na makinyanire, na cio ngumo na ugoci icokerere mwathani. Riu tukiina ithuothe turi ngwataniro tugita mwathani nisi tukimwita njire na Apostle Samikei. Ni hinda ria kurikiria, ni kurikira. Oh yes. Marito ni maingi Maria vavaleto iria onia mokwio kidasi yaku irima kia moria waheana ndurume Iburaimu awetire njire uwitarĩtwo nisi niwe iraĩro rĩakwa niwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena worĩa ũnomotho wena weno kũnduga notani wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburaimu no kimwira kini ukamwingĩria agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga notani. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo, augire itũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga notani. Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagi gwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga notani. Mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgwĩtarĩtwo nisi nĩwe iraĩro rĩakwa bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga notani.
yes, ina ni ukuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na Ngai agomane na mabataro maku ugaimeni uri haria hothe uri tugithi na mbere na kurikiria ona ndona Josephine Kahora korokuria Doha Qatar. Asante sana ona mwagi wa Ngai enda muona gashuhi ni ndakuona kajira pore kuri Peter Njogu na kama una family ni gutigwa mutumia yake Caroline Nyawira na gakihoerwo kuria Kariwa Catholic Church Thursday kwambiriria thaa 5 agicokia githiko na poreni sana na aria giothe maragerera morito macio. Ngai witu amuiguire tha muririkane na mukinyerie wega wake na kuhotanire na kuririkania cia Wingu ni tondu riu kuria kwa Wingu ni kuo maundu maragerera kwagirira muno makiria wakuona ndereva mena uigiririku ona ningi toguo ningi ni ati wathie na Wingu customer ni maraheo cashback ugacokerio guoko. Riu ni atiriri wenda kugia na app ino ya Wingu uguthie haria ha Play Store kana App Store o download kana utume SMS kiugo Wingu kuri 20425 nikiithu othe turoiga Wingu. Let's go. Shesheni hakuhe nawe. Eke nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugine tugutia muno tukwambararia na tukugoshe ona tuhere mehia na mahitia maitu ona twerekereria na kuriwe ni maana maundu maingi maturigiceirie magatuthiururukia magatutengeria no riu guthie na mbere tondu tumenyete hinya witu umaga kuriwe utuhe hinya ona toguo ningire tukwihe hinya Mwathani na njira ukwihoka na gugwitikia atondu wewe muturuhiriri tugugwita nisi tugwite Jehova Jire Mwathani Ngai waria mari muoyo turirikane no tuonekane thagio ni kirathimo kia mbura thagio ni miturire itu Mwathani o mundu turumbuye tuonekanire tuhotanie tunyamarure honia ria rwaru miriria mena kiana maithori twanana na ithuĩ rwa bara citu tugitire twikarimagero na ihundukiro ritu ririkana bũrũri witu no tongoria guo na economy yaguo Mwathani ririkana mena macina na meja na rumande Mwathani Ngai tuteithio na kwigomania mutureni ara matari mawira magia na mena mawita tari ura kumararuta biashara igie umithio muturire ugie umithio ona tugie na bia Mwathani uturetha gathogo na ciana gucoka thukuru oyane bithi na kiria giothe megubatara na maundu mothe ma muturire ona rutanio marikane na aciari na areri ona kira mataonokete na manokete maturie kionoko kanitha wa kuririkane na ndungata cia Mwathani ona meja wa bururi maririkane no meke maundu mega rathima inoro na riothe makuruhaine na rio na niĩ ndungata yaku hamwe na nyumba yakwa tugubataire mathe tugwitiganiria moko-ini maku hamwe na macio na mabataro mangi maingi maria mangigweteka na matangigweteka twamaneana kuri we uturumbuye utuonekanire tunyamarure tuhature tukinyerie wega waku no tuhotanire no tuonekanire Mwathani Ngai no tutuge ona mĩciĩ itũ yothe ũmĩrũmbũiye ona arĩa aritũ mũhoke wega arĩa matarĩ ciana magie nacio gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ũikaro Mwathani Ngai ona toguo ningĩ Mwathani ona arĩa single ona arĩa mehiko-inĩ ona marota kwambĩrĩria mĩciĩ mabataro maitũ mothe Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue ona ningĩ ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Itruth rĩa mũri nĩ ndĩroka na nĩgetha gĩkũhe kirathimo no ndĩraigua Jesũ akiuga efatha akiuga njĩra ciothe hingũke mĩrango yothe hingũke ũyũ etagwo Evans Karanja kana Karanja Kapoa oh yes na nĩ mũkũrinwo akũrinwo haleluya haleluya warĩa mũkũrinwo haleluya agicoka akiuga efatha ikoka kuma ũmũthĩ thĩna waku nĩ wakinya mũico maũndũ mega me njĩra ndĩraigua Jesũ akiuga efatha araiga njĩra hingũke rwĩmbo rwa thĩna rũkinye mũico maundu mega ikwa mũtũrĩre waku ũgocithagie Ngai arĩ igũrũ maũndũ mega me njĩra ndĩraigua Jesũ akiuga efatha araiga njĩra hingũke rwĩmbo rwa thĩna rũkinye mũico
Rĩu arĩ na ariũ ithe witũ inyuĩ mwendete Ngai mumwĩhokaga mumwetagĩrĩra na mumwĩrĩgagĩrĩra ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio amũririkanie amuonekanĩre amũhotanĩre amũrũĩrĩre na amũkinyĩrie wega wake naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikaranie na inyuĩ na gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene imenine ndakena nĩ gũikarania nawe tũkĩrikĩria mwathani agwĩke maũndũ mega na kũrathime gĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrio gwĩkire gũkwĩra shalom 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 Ng'ama Njoroge nĩ egũkorwo agĩũka tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkia Matiri ũndũ ũngĩ Joy wa Macharia ako huku ona Jomo wa Nyathira egũkũ Nona ndagũkora tarora haria tukaone haria iria taine ona tu mali kwenye wili nimempata haya nimepata muturi kwa muturi nimepata ukini stock no kwa hivyo unakuanga muturi hiyo picha ni kali ala waacha kujadimaya hata tukuadimaya wewe na wewe ala ndakora muturi ari ndakora muturi wa muiro ndacoka ndakora ugithaka rwimbo na melody ya gatambia wona niĩ ngĩthiĩ ngĩarageria nĩ kĩongo ndathukirio nĩ mwendo wakwa Nikorera niĩ ndĩrarĩra athiĩ ũkĩrĩraga we gagaitwĩka rĩa ngarodari Thiĩ na mbere mũturi thiĩ ambĩrĩria Nikorera niĩ ndĩrarĩra ine kĩ ũrarĩra gagaitwĩka rĩa ngaro baby Matigĩrwo kĩ ndari mwendo ti ũhoro rĩu nĩ ũrĩkũ ũrera mwendo ti ũhoro kadĩ na igana muturi tainuka tukesho tia kũigata mũthuri ũrĩa ũngĩ mũthuri na igwĩra kwĩna kĩrĩa kuna crackdown ya thikũ igana rĩmwe yake wĩmenyerere please yake tigira nĩ ngĩhobanĩrio kĩrĩa nĩ igana rĩmwe yake ũkate ni Murkomen ya wĩkate ya andũ arĩa maikate consumers na manufacturers the retailers are illicit brew koguo arakuga atĩa nĩ Joy ũrahe thireti no I don't do cheap alcohols you do what she doesn't do cheap she doesn't do cheap liquor nĩ wĩtagwo lika mũthĩ kũhana atĩ gũkũ kĩmbu kĩngĩ kĩrahana ũkũ wĩtagwo lika ndagĩthomete was in school mũturi one is your ordination and 7th of September ordination 7th of September Sunday eni tũgagĩũka eni tugoka karibu mgoka tutafika mapema eni tusichome mafuta kama hiyo right time nyingine niguo ugoka tene uke tene kanitha lazima baba eni nĩtukaheo kanya ako githania watuigira nĩ mukaheo kanya kamera hĩndĩ magatuhe nĩ ukaheo kanya geithania sawa brother karibu rĩu rĩ acha tupige show mũkamũringe show wega maũndũ magĩre atiri ũndũ ũngĩ na gũkĩagĩre na Ngai agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe asante mũrata mwende ũtinde wega tuonane hwaĩ-inĩ mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio ciandĩte wega ceni thaa 8 Athaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia